Thiko ya muthia ya guthikiriria ira hari uthuthuria uria uratabanĩrio kamishna wa kamiti ya IEBC Irene Masit kumana na mũrũgamo wake githurano-ini kihituku. Kamiti ya mwanya iria iratabania uthuthuria uyu nĩthikĩrĩirie ũira wa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno Wafula Chebukati wĩgiĩ maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku nĩguo gũcũngĩrĩria makamicina na kũregana na maumirira ma giturwa kia upresident. Kuringana na Chebukati uria wari minista thirikari-ini ya Jubilee Rafael Tuju, uria wari seneta wa Busia Amos Wako na wakiri Chalo Bobu mamuhithũkĩire wabici-ini yake thaa kenda cia ũtukũ makĩenda kũgĩa na gĩikaro kuria mendekithirie makamicina mathoge maumirira ma gĩthurano nĩguo kwanirira mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ta muhotani wa gĩthurano. So Honorable Tuju spoke. He said that it was necessary that we moderate these results in favor of Baba, and that any contrary declaration of results would plunge the country into chaos. Okay, so because these proceedings are recorded, when you say in favor of Baba, what do you mean? I understood Baba to mean the Azimio presidential candidate, because that's what they call him. Who was who? Raila Odinga. Raila Odinga. Yes. So, Chebukati na makamicina IEBC mereirwo gutugwo wega na njira nene angikorwo nimangĩetĩkĩranirie na riendekithia rĩrĩ na guthoga maumirira ma gĩthurano. Nowe hamwe na makamicina Abdigulie na Boya Molu makĩrega rĩrĩ kamicina Masit na Aruna akĩmetĩkĩranirie na ihoya rĩrĩ. The person who spoke these words was Rafael Tuju, and that's what he said. That we consider the request, then we shall be rewarded. you shall be rewarded. Yes. Did he expound the reward? We did not encourage him to expound the reward. Okay. Kuringana na Chebukati gĩkundi gĩa kerĩ kĩrĩa kĩamacereire kĩarĩ ya memba kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri ta ũrĩa warĩ mwandĩki wa wabici-inĩ ya President Kennedy Kihara, ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai na General Francis Ogolla, arĩa nao mendekithirie gũthogwo kwa maumirĩra nĩguo kwanirira Odinga ta muhotani kuona ngũĩ nĩ ciambĩrĩirie gũtuthũka icigo-inĩ imwe cia bũrũri. The message was that if I declared the final election results in favor of Honorable William Samoei Ruto as president-elect, the country is going to burn. And he proceeded to tell us that the already skirmishes had started in the country. Kikuyus and Luos were already fighting. And he cited several slums, including Kibera and Mathare, on the basis of what he termed betrayal by the Kikuyus. Betrayal by the Kikuyus. That was his message. Right. Nĩ kumana na mũrũgamo wa kamishna Masit harĩ mendekithia marĩa maheanirwo mĩcemanio-inĩ ĩno Chebukati augĩte abatie kweherio wabici-inĩ kuona nĩ agararire mwĩhĩtwa ũrĩa arĩire wa kũgitĩra gatiba. The Commissioner Masit, alongside the other three, said that we should consider these statements from the two gentlemen very seriously. Should consider the reward seriously. Not the reward, the statements. Kamiti ĩno ĩgacokereria cikaro ici tarĩki 9 mweri ũkĩte nĩguo kũheana mwerekero ũrĩa Masit agathikĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.